Aikari yake no Murang'a gwa kahinda karaya makoretwo hatĩka-inĩ ya gũtunywo mbeca na njĩra ya kwĩrĩrwo indo cia tũhũ ta thimũ ya wiko, laptops, tablets, t-shirts na maburi nĩ gĩkundi kĩa anake na airĩtu arĩa materebaga biacara ĩno makiuga nĩ aruti wĩra a kambuni ya Safaricom. Akwĩraga ena t-shirt ya Safaricom araheana buri, watuĩka wa gwĩtĩkĩra kũheo t-shirt ĩyo buri rĩ, waingĩra harĩa rĩ magakũnengera kandi, magakwĩra scratch gakandi kau kiria okuona ri kana kiria kuria ri ndurari ona gatururu okuheo buri na iguru ria undu ucio ri otopapo na kindu gitagwo t-shirt wona wa scratch gakandi kau ri kiria kuria ri makwira atiriri nima ni waria TV ni waria fridge ni waria ufa o kiria giothe maiko mandikite haria kandi ndo ya kuria no handu kindu kiu makuga mati ukunengere indio magwika atiriri makunengere sim card yao ĩrĩa sim card yao ri marĩgũtũmĩra mbeca through that sim card yao. Kũrerĩkana waga mbeca nĩguo mũtaratara wa ngombo ũrambia kũrĩa aingĩ maraburiza na angĩ makaruta mbeca bengi matekũmenya karata karĩa marathakĩrwo. Ũngĩmenya ndũrĩ na mbeca cia gwĩka ũndũ ũcio rĩ makwĩraga ũrute mbeca cia M-Pesa-inĩ. Ũngĩkorwo ndũrĩ na mbeca M-Pesa-inĩ rĩ makuonagia njĩra ya kũburica mbeca. Ũngĩkorwo ndũrĩ na mbeca cia kũburica rĩ in fact magũtwaraga nginya Equity ũkarute mbeca. Ũngiuma thaa ici ũthiĩ harĩa Equity no ũkora manaramici ma mũthemba ũcio harĩa customer care desk andũ arĩa matwarĩtwo harĩa Equity magĩthiĩ gũkorwo nĩ andũ acio. Andũ aya nĩ makoragwo marũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ ikoragwo irĩte piũ wega biũ. Maguns makoragwo marĩte wega biũ ta kĩroko maroka harĩa maroka kũrĩa mũkawa-inĩ gũtirĩ mũndũ ũingĩra mũkawa-inĩ ũcio. Mũingĩ ugĩte biacara ĩno ĩrahanĩka mita nini kuma harĩa wabici ya mũnini gwa county commissioner Maragwa ĩkoragwo gũkũ makiuga arĩa mekoraga hatĩka-inĩ ya gũtunywo nĩ arwaru kuona biacara ĩno ĩhanĩkaga nja wa thibitarĩ wa Kenneth Matiba. Koguo matagetaga andũ arĩa maroka thibitarĩ marĩa arwaru matarĩ na meciria mega mahinyĩrĩrĩkĩire mũndũ ũtarĩ na sober mind ũndũ angĩhota gũkorwo na matua mega. Ũmũthĩ mũingĩ wa Keno waiga cigana nĩ ciigana na mahamũrithia andũ aya kũrĩa airĩtu erĩ mahonokire kũrumio mbara ya gĩthigithanio thutha wao kũrutũrũrwo nyũmba ĩrĩa mekwĩhithĩte. Na haha airĩtu aya matarĩria ũkora ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere na kũrĩa maugĩte mbeca ciothe ithiaga mũhuko-inĩ wa mũirĩtu ũrĩa ũmahete wĩra ũyũ. Hizo ni za mdosi juu sisi tunawapatia zote, ukimpatia simu sasa nyinyi mnalipwa jioni. Sasa inaenda aje? Sasa ukimwambia akope pesa ama ukimkopea, kuna wengine wanamkopea kama mtu hajui. Sasa ukimkopea kama hajui, akijua sasa ndio anaona hata kama ameenda na vitu akina tablet na simu ndio sasa akienda analyze si poa. Erĩ aya nĩ marĩkirie gũikio ngono nĩ maabitha a borithi. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.